ũngĩhana tawe, wĩkĩte wega. Mwega na nĩ wagĩrĩire, na gũtirĩ ũngĩhana tawe, wĩkĩte wega. Wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire, na gũtirĩ ũngĩhana tawe, wĩkĩte wega. Wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire, na gũtirĩ ũngĩhana tawe, wĩkĩte wega. Wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire, na gũtirĩ ũngĩhana tawe, wĩkĩte wega. Bwana asifiwe. Karibuni sana siku ya leo. Tunaomba praise team ituongoze na ihiga rĩa tenema ya kuanzia. Jehova athiaga mbere yao muthenya ari gĩtugĩ-inĩ kĩa itu rĩirũ, akamonagia njĩra, na ũtukũ agathiĩ mbere yao ari gĩtugĩ-inĩ kĩa ũtheri wa mwaki, akĩmũrĩkagĩra njĩra nĩgetha mahotage gũthiĩ mũthenya ona ũtukũ. Mwathani, nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa na gũkwambararia nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku Ngai. Agio nĩ tondũ nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ wiki ĩno yothe ũthirĩte, ũgatwĩkĩra maũndũ mega na ma ũtugi. No twage ciugo njiganu, no nĩ tũkwenda kuoya gĩkombe kĩa ũhonokio tũkwambararie na tuge wĩ Ngai. Nĩ tondũ Ngai nĩ ũtũtiganĩirie na arĩa makomire, ona watũmĩra tume itanda-inĩ mũthamaki, ũgatũrahe kĩama gĩaku na tuge wĩ mũtheru, nĩ ũrĩa Ngai ũtwĩkĩire. Ihoya ritũ Ngai nĩ wambanĩirie na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ũtũhe mũthenya wa kũrathimwo, ũtũhe mũthenya wĩ hinya mũingĩ, na nĩgetha tũkũgoce na ma na ukweli. Na rĩu rwĩmbo tũngĩina na maũndũ mothe tũngĩka, twakorwo ikorwo na mũtararĩko mwega mũthamaki, na nĩgetha ikĩonio matu-inĩ Ngai itũ, na ithuĩ ũgoci Ngai, tũkũgoce tũrĩ na ma na ukweli, tondũ nĩ tũramenya wĩ Ngai. Thengio Mwathani, nĩ twagĩgũtĩĩa nĩ ũndũ wa maũndũ mothe tũngĩka. Twahoya ũikaranie na ithuĩ tũkĩambĩrĩria na gatagatĩ-inĩ, na twarĩkĩrĩria mũthamaki no tũkuga wĩ Ngai, na thĩinĩ waku Ngai kũhoya na ningĩ gũcokia ngatho. Amen. Praise team, stop with the praise. Kanitha Mwathani agocwo. Njoera guoko. Bwana Yesu asifiwe. Amen. No anĩrĩre gũkĩra ũguo. Bwana Yesu asifiwe. Habari ya wiki?
Salimia watu watano ukimuragia kohana atia wiki yaku irahanaga atia ukimenyaga kana mundu ni murathime ukimuragia kana ni hariirie kugoca Ngai. Hallelujah. Hallelujah. Najua tuko tayari kumrukia Bwana ni tondu icio nicio irio cia Ngai na no nginya tukimuhe kigoco. Na ndirenda kuruganyika koguo praise team. Frank uko wapi? Miri uko wapi? Shadi uko wapi? Joel uko wapi? Miri kuja hapa. Acha nikuwe na partners hapa, nisikue peke yangu. Haya, pigia Yesu makofi na uanze kuruka. Twende. Nikorogera Yesu. Hako ukire kugoca Jehova ndaiga toroge. Wabarario Ngai wa Ngai ciothe. Oya moko iguru. Wabarario Ngai wa Ngai ciothe. Eni wabarario Ngai wa Ngai ciothe. Wabarario Ngai wa Ngai ciothe. Eni urugero Ngai wa Ngai ciothe. Yesu mnasema ni kuruka wewe. Eni urugero Ngai wa Ngai ciothe. Urugero Ngai wa Ngai ciothe. Ewe monene Ngai wa Ngai ciothe. Turarogera Ngai wa Ngai ciothe. Eni wena hinya Ngai wa Ngai ciothe. Wena hinya Ngai wa Ngai ciothe. Wena hinya Ngai wa Ngai ciothe. Baba ni ukenaga endere okugocwo ni aria we umeire. Baba ni ukenaga endere okugocwo ni aria we umeire. Mulungu ni ukenaga endere okugocwo ni aria we umeire. Baba ni ukenaga endere okugocwo ni aria we umeire. Ikwanirira ugena mugambo atene Ngai. Ikwanirira ugena mugambo atene Ngai. Itugwitaga twithe nawe ari matuinde na ni utuiguaga. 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 Ikwanirira ugena mugambo atene Ngai. Ikwanirira ugena mugambo atene Ngai. Akonde koroga. Imaretwa ni maige bora rio anore akudeide. Imaretwa ni maige bora rio anore akudeide. Ikwanirira ugena mugambo atene Ngai. Ikwanirira ugena mugambo atene Ngai. Kutegera ngatho gwake. Na miromo ya kanua gataragwo. Mundu wendio wete akaothana. Niguoko waku niguo kuothanĩra. Mũrũgamia waku ũrĩa kwerereka. Wacirimana nĩ ũtuĩkaga ũtheri. Makinya maku maigĩte haraya. Gũgũthagĩra rwara-inĩ rũhiga. Mũrũgamia waku ũrĩa kwerereka. Wacirimana nĩ ũtuĩkaga ũtheri. Makinya maku maigĩte haraya. Gũgũthagĩra rwara-inĩ rũhiga. Twende.
kia weru kio imire mai Israeli makenya tekera Karova juka Musa kaulika Maono mega no nginya mekeke Mũrũgamia wako ũrĩa kwerereka Wasikimana nĩ ũtuĩkaga theri Makinya makwo maigĩte haraya Rũgacagĩra rwara-inĩ na ihinga Wabraisimu wewe choka chini Fire Ũthamaki ũciaragĩrwo ruo-inĩ Nĩruo rũgemetie ng'ombe yakwa Erekenaga aku nĩ mĩthĩ-inĩ Kĩrathimo gĩakwa nĩ thoborete Nĩ mũrũgamia wako ũrĩa kwerereka Wasikimana nĩ ũtuĩkaga theri Makinya makwo maigĩte haraya Rũgacagĩra rwara-inĩ na ihinga Zunguka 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 kwa Yesu Ruka kwa Yesu kwa furaha Ici nĩ ngatho ngũgũcokeria Kuma hĩndĩ ĩrĩa we wakĩtire Waigire andũ kanitha thĩna-inĩ Akinagio mũthĩ no Tũine tuge wĩhokeku waku no nyonaga Ũgĩceracera igũrũ rĩakwa Na mathĩna moka rũgendo-inĩ Ũtũmaga ngere igũrũ rĩamo Nawe wanjũĩ kuma ndĩ nda ya maitũ Na magai makwo ngĩkaĩra Ndũiyũraga na ndũceragĩrwo Ũkaga hĩndĩ ĩrĩa Tũine tuge baba wĩhokeku waku no nyonaga Ũgĩceracera igũrũ rĩakwa Na mathĩna moka rũgendo-inĩ Ũtũmaga ngere igũrũ rĩamo Gĩtũnja-inĩ ciaku Ngai Nĩkũgatha mũthamaki wakwa Ũrĩa baba wĩkĩte atĩ mawĩka Makũgeranio igongona Igongona rĩrĩ kũruta arĩa Ĩtĩkĩrĩke harĩ we agatandũ Tondũ ũrĩa tĩkĩrĩka tũine Indo ciake wekagika majuze maonaguo nĩgwathĩnaga kĩinĩra Kĩinĩra mũthamaki Ũrĩa ũnyenda mũno niĩ nawe tu nĩtũrũge tuge Nĩgwathĩnaga Kĩinĩra mũthamaki wakwa Ũrĩa ũnyenda mũno Nowe tu nĩrĩga rĩrĩa mũgira wokire Kwĩharĩria kwayo Ũkĩũtua matigari nĩgetha kũgacira nĩkũgocaga Nĩkũgocaga rũcinĩ Na kũinĩra kwĩ mĩaraho Ona riũa rĩgĩthũa atĩ wekagika tũine Nĩgwathĩnaga Kĩinĩra mũthamaki Ũrĩa ũnyenda mũno Nowe tu nĩrĩga tũine wakwa ũrĩa ũnyenda mũno Twende. Cheza na mtu. Cheza na mtu. Cheza na mtu. Haya. Cheza na mtu, ruka na mtu. Ate koina re maro agotoria muthenya wa muthi. Reke nĩ andũĩrĩire Mwathani, nĩ andũĩrĩire.
ucio no egũtũrĩra tondũ nĩ mũtugi. Nake nĩ andũĩrĩire Mwathani, nĩ andũĩrĩire. Yesu na leo hiyo kwa umuthi ndi mbere ya Ngai ikuruta mwĩrĩ wakwa ũtuĩke igongona rĩu na rĩu muoyo rĩngĩtĩkĩrĩka. Icio nĩcio ngatho ciakwa rĩ mwana nĩ andũĩrĩire Mwathani, nĩ andũĩrĩire baracene na magerio ngahotanĩra kiugĩte nĩ mbere yaku nĩguo ndĩmũkumithie na ngocaga rĩtwa rĩake. Yesu nĩ kwendete wĩ kĩndũ gĩakwa, ũhoro wa mehia nĩ waningĩire, ũhonokia wakwa ũkĩhonokia, na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra mbere Jesũ Mwathani Ngai, gũtirĩ wendani gũkĩra ingĩtũũra muoyo na kana ngue, na nĩkwendaga na ndigatiga gĩkuũ gĩgathira tũtigona. Jesũ Mwathani Ngai, gũtirĩ mwendani gũkĩra wathecereirwo mũtĩ igũrũ, thakame ĩgĩitĩka matiro-inĩ, mũbira ya mĩigua nĩwekĩrirwo, na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere Jesũ Mwathani Ngai, gũtirĩ mwendani gũkĩra. Tukimalizia tukimalizia Kaira madure, kaira di madure, kaira di madure, kaira di madure, na berere naya, no so kerere naria, no so kerere naria, no radhi metumia, na berere naya, no so kerere naya. So kerere naria,
Twende. Kila mtu chezea Yesu. Twende, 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 twende. Ruka kanyaga tukimaliza. Tukimalizia. Ruka ukifanya kitambayu. Weka hewa, weka hewa, weka hewa. Bego kajoketa kwa kude na kado. Enie. Nanye ikosi yangu na gekeno. Aye. Leo dole gekasa ya kwa gai. Oh. Anaita na makosa maruguria. Soina tuge baba we. Leo tekita wega demokenu. Mbona wasiro usokerera. Aye. Leo dole gekasa ya kwa gai. Mbona wasiro usokerera. Ere andokite gwaku na maithori Ngai wakwa wakwa Baba Koine tuge baba Ngai Meu ota Danieli no koineire Baba we Oh nyuda keire Nekiendo ya kebe Soine tuge Tafuta jirani, tafuta jirani. Tafuta jirani. Tunamwimbia Yesu. Sifu na Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Weka mikono juu tumshangilie Yesu. Mumenyithia ibatara riaku mwerekere abatara rocine rwa mothe riaku ibatara ni Ngai wiguaga na akahingia mama mwere ni wa rocine rwa mothe mwere ni agereire
maundu-inĩ mothe nĩ wama, mawĩra-inĩ maitũ nĩ wama, biacara-inĩ citũ nĩ wama, mĩciĩ-inĩ itũ nĩ wama, ona kĩgongona-inĩ gĩake nĩ wama. ati rucini rwa muthenya wa umuthi Jehova we hinya ati mwathani we kihoti wa maundu mothe ni tondu ni wotumite tuture muoyo muthenya wa
nitwagucokeria ngatho ni undu wa wihokeku waku na ombi waku muthamaki mwene hinya wothe. Maandiko maku marauga rucine tene tunyoni twarahukaga tukaina na tugagukumia ni tondu we wi Ngai. Na ithuĩ rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ kĩgongona na fellowship ĩno ya Suciani mũthĩnjĩri mũnene nĩ twarahũkire tuongana handũ haha haku hamũre na hatheru mũthamaki nĩgetha tũmbũre na tũnua twitũ atĩ Jehova wĩ mũnene, nĩgetha tumbũre na tũnua twitũ Jehova wĩ mũtheru, nĩgetha tumbũre na tũnua twitũ wĩhokeku waku nĩ wa tene na tene Jehova. Na nikio twahoya rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ gũgũthengerera no ũndũ wa tha ciaku Mwathani, ti tondũ Jehova nĩ kwagĩrĩra twagĩrĩire Ngai, maũru nĩ maingĩ marĩa tũkuĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ Jehova, no nĩ ũndũ wa igongona rĩa thakame ya mũrũguo Jesu Kristo ĩtũraga ĩtwamũranagia o rũcinĩ na ũtukũ gwathera Mwathani, nĩgetha ngwatanĩro itũ nawe Mwathani ĩtũre rũcinĩ rwega Jehova mũnene wa ita. Twarehe matega ma ngoro citũ moko-inĩ maku Mwathani, nĩgetha ũtwamũranie na ũndũ wothe Jehova twĩkuĩire na twĩigĩire. Ũnjĩgiria igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩtuĩke rĩa gũtungatwo nĩ hinya wa ũthamaki waku Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jehova mũnene wa ita. Ĩtĩkĩra gũtheria ngoro citũ, ĩtĩkĩra gũtheria meciria maitũ Ngai, ĩtĩkĩra gũtheria mĩkĩre itũ ya maũndũ Jehova, mĩcirĩrie ona mĩtaranĩrie mũthamaki mwene hinya wothe, nĩgetha roho waku mũtheru agĩe handũ mũthenya wa ũmũthĩ atũtungatĩra nĩ ũndũ wa rwĩga rwaku Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jehova Ngai. Rũcinĩ rwega warĩkia gũtũtheria na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ Jehova, twĩna ngatho nĩ ũrĩa ũtwaranĩte na ithuĩ rũgendo-inĩ rũrũ rwa mũtũrĩre. Tugaga Jehova o rũcinĩ gwakĩa gũtũra muoyo nĩ kĩrathimo ti mũnyaka kana kũmenyera, nĩ tondũ Jehova nĩ aingĩ mũthenya wa ũmũthĩ wĩimire igai rĩrĩ Ngai, no ithuĩ Mwathani nĩ ũtũheire gũtarĩ thogora tũrutĩire, ona ko twarũgamia magongona ma maũndũ marĩa tũrathimĩte namo matingĩigana mũigana wa gũtũra muoyo Ngai, nĩ tondũ kũrĩ aingĩ mararũa na gũtũra muoyo meitanda-inĩ cia thibitarĩ Ngai, kũrĩ angĩ Ngai witũ maragũra rĩera nĩgetha matũra muoyo, kũrĩ angĩ Ngai witũ maranyamarĩka na makagĩa maruo maingĩ, no ithuĩ tha ciaku rũcinĩ rwega rũtwarĩire na ũgima mwega wa mwĩrĩ, ũtwarĩire Jehova na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, ũtwarĩire na meciria mena thayũ mũthamaki, ũtwarĩire na nyota ya kiugo gĩaku. Nĩkĩo Mwathani tũkire thĩinĩ wa ũngano ũyũ Jesu, tũmenyete kũrĩ aingĩ Ngai manogete nĩ wĩtĩkio magakoma mĩciĩ Jehova, no ithuĩ mũthamaki rũcinĩ rwega rĩrĩa gũkĩire nĩ ũtũheire nyota ya gũka kĩũngano-inĩ gĩaku Mwathani. Jehova twagũthaitha ndũgatũtigie ũtheri Mwathani, tũkire Jehova nĩ tondũ nĩ tũbatairio nĩwe Ngai, ndũkareke tume kĩgongona gĩkĩ o ũguo tũhũ Mwathani, reke tume ũtũihũrĩire na tuonete tha ciaku na wĩhokeku waku Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jehova mũnene wa ita Ngai. Rũcinĩ rwega nĩ ũndũ wa gũtwĩka wega na gũtũrathima, gũtũhe ithenya rĩa gũtũtua agũthaithi, nĩ tũkũhoya Mwathani nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ witũ Ngai, twona nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũhete kĩrathimo kĩa mbura mũthamaki mwene hinya wothe, tũgacokia ngatho na no tũrathiĩ na mbere na gũgũthaitha wĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere na gũtũhe mbura ya kĩmera Ngai, na ndũgatũkue na maĩ Jehova, nĩ tondũ nĩ wehĩtire na mwĩhĩtwa Mwathani ndũkanina andũ rĩngĩ na maĩ Ngai. Hingia mwĩhĩtwa waku Jesu, nĩ tondũ mbura ĩno no tũmĩbataire Mwathani, no nokorwo Jehova nĩ tũthũkĩtie environment na ũgĩ witũ Ngai witũ, nĩ twahoya ũtũiguĩre tha Jesu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jehova Ngai, tũkĩmenya thĩinĩ wa ihinda rĩrĩ kũrĩ magerete maũndũ maritũ, biacara ciao igakuo, ngari ciao igakuo, na gũkagĩa na hathara nyingĩ Mwathani, no nĩ twahoya nĩ tondũ guoko gwaku kũihũrĩte indo ciothe, ikũmbĩ rĩaku Mwathani rĩna ũtonga, wĩtĩkĩra gũtũririkanĩra acio matindĩkĩtwo nĩ kĩguũ Mwathani, nĩgetha tha ciaku Jehova imamũrĩkĩre, nĩ tondũ wĩ Ngai kĩhoti Mwathani. Nayo thirikari ĩno watũheire Ngai, tũkwenda kũmĩambararia moko-inĩ maku Mwathani, nĩ tondũ Jehova no twahoire tũkiuga ũtũhe mũthamaki, na nĩma Jehova Ngai nĩ watũheire Jesu. Nĩ tũkũhoya Mwathani ũtũririkane ihinda-inĩ rĩrĩ, tũraigua tũtindĩkĩtwo nĩ maũndũ na kona ciothe Jehova, gũtirĩ ngoro ũtangĩgarũra, kinya cia thamaki Jesu nĩ ũrĩ hinya wa kũgarũra. Tũhoya Mwathani ũtũgarũrĩre no Mwathani kũrĩa tũhinyĩrĩrĩkĩte mathibitarĩ-inĩ na maũndũ matiganĩte,
Ngai witũ wĩke ũndũ nĩ ũndũ wa tha ciaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Tũhonerie thirikari, tũhonerie bũrũri, tũhonerie kanitha, tũhonerie mĩciĩ Jehova, nĩgetha tũhote gũgũtungata Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jehova mũnene wa ita Ngai. Rũciinĩ rwega tũkĩhoya nĩ tũkũhoya nĩ ũndũ wa kanitha ũyũ witũ Mwathani. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũhete handũ ha kũhoera Ngai, tũkĩmenya kũrĩa aingĩ marahoera rungu rwa mĩtĩ, kũrĩa aingĩ Mwathani marahoera Mwathani nginya ngurunga-inĩ, ona kwĩ mabũrũri Ngai ũyũ Mwathani ahoyagwo ahithĩtwo. No ithuĩ Jehova nĩ ũtũhete handũ hathaka, nĩ ũtũhete handũ hahoreru ha gũgũcarĩria Jehova. Twahoya hinya waku Ngai, ndũkana tũthame Mũthamaki mwene hinya wothe. Hinya waku Jehova Ngai ũtũũre tũikarĩte ikuhĩ Ngai, tũũre wĩ gĩtina kĩega thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani, nĩgetha tũtũũre tũnyuaga maaĩ me muoyo, twanyua tũkona kĩhurũko Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ririkana mũtungatĩri witũ harĩa arĩ Mwathani, na harĩa aratungata mũthenya wa ũmũthĩ, mwĩkĩre hinya nĩ tondũ we wĩ Ngai mwĩkĩrani hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jehova. Twaririkana na elders arĩa matũtungataga Ngai, wĩra marutaga ũtukũ na mũthenya Jehova, na maandĩko maku makamamũra matuĩke arangĩri na arori a kĩgongona gĩaku Mwathani. Rũciinĩ rwega mahe hinya mwerũ nĩ tondũ we nĩwe mũheani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jehova. Tũkaririkana na atongoria a ikundi itiganĩte arĩa matũtongoragia Mwathani, onao Jehova mekĩre hinya nĩ tondũ wĩ mwĩkĩrani hinya Jesũ. Na ithuĩ ta members Mwathani tũhe hinya wa kũmanyitĩrĩra, wa kũmenda Ngai na wa kũmaiyũkia, nĩgetha ũthamaki ũyũ Ngai ũtũũrie ngwatanĩro thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai. Na rĩu rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩkĩtie kũigua nginya marĩa me ũriku-inĩ wa ngoro citũ, tũgagũcokeria ngatho tũkĩmenyaga tũkuuma thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ tũhurũkĩte na tũgĩte na thayũ, nĩ tondũ indo ciothe Ngai njega ciumanaga na kũrĩ we Mwathani. Twaneana mũheani wa kiugo mũthenya wa ũmũthĩ moko-inĩ maku Ngai, tũkire handũ haha Ngai nĩ tondũ nĩ tũkũnyoteire. Maandĩko maku maugaga kiugo kĩmwe no gĩtũũrie mũndũ muoyo Mũthamaki. Twahoya tu Ngai kiugo kĩrĩa ngoro citũ cibatairio nĩkĩo Ngai witũ ĩtĩkĩra gũkĩneana. Wauga tũtũũre muoyo Ngai, wauga cionje ciarahũke Mũthamaki wa thayũ ciarahũke, wauga arĩa marwarĩte mahone Ngai witũ tũhone, wauga kũrĩa gũtarĩ thayũ kũgĩe thayũ nĩ tondũ we wĩ Ngai. Hũthĩra ndungata ciaku Mwathani, hũthĩra ndungata yaku ta kĩndũ gĩaku gĩa bata, nĩgetha tũkiuma haha tuge nĩ tũkuonete Mwathani. Tũrathimĩra mũthenya ũyũ kuuma kĩambĩrĩria Ngai, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtũhe kĩgoco Mwathani, nĩ tondũ nĩcio irio ciaku Ngai. Tũrathimĩra kĩo Mũthamaki mwene hinya wothe, tũgĩthiĩ na mbere na service ĩno Ngai nginya kũrĩkĩrĩria. Woi Mwathani tuĩka hinya witũ, tuĩka thayũ witũ, tuĩka gĩkeno gitũ. Kũngĩkorwo kũrĩ ũmwe wĩ haha nena mĩrigo mĩritũ Jehova, endwa twĩrire tũke na nĩ ũgũtũhe kĩhurũko Mwathani. Tuoere nĩ tondũ icokio rĩaku nĩ ihũthũ na rĩ nyoroku, na tũkiuma haha Ngai handũ haku hatheru tũinũke tũkiugaga nĩ tũkuonete. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya ona twetĩkia. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe mũthĩrĩ citũ cia gũtũigana na ũtuhere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie kuuma ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene ona tene. Amen. Thank you, please. Ngai amwĩke wega. Thank you nĩ gũtũtongoria wega ũguo. Ngai amuonekanĩre na amwende. Rĩu nĩ twaingĩra ũini-inĩ na tũkwambĩrĩrio nĩ all ladies. Mũtumia wothe na mũirĩtu gĩikaro gĩkĩ mũke haha mbere tũgoce. Mũtumia wothe ũkaiha mbere tũgoce. Nĩgũkena akũgoca ihinda rĩrĩa mũre mahĩndĩ matana. Nĩgũkena nakũgoca ihinda rĩrĩa mũre mahĩndĩ matana noga. Tiganĩwe tũkĩrĩa ũtũkĩtanagia na ũithe wa maroho maitũ. Tũkĩrĩa ũtũkĩtanagia na ũithe wa
ngoro nĩ niĩ njũragio ndone matũra makũgocaga nĩkenaga mũno mũno nĩwe maũndũ marĩa we ũnjĩkaga ona ndingĩhota gũtarĩria amũkĩra kumona ũgoti ona gĩtĩo ciothe nĩ ciaku Mwathani ngorwo nĩ niĩ njũragio ndone matũra makũgocaga nagerera kũndũ maĩ-inĩ Ngai wakwa na ndianariranio ona ingĩgera kũndũ kwĩ mwaki ingĩona kana nunge ndogo amũkĩra ngumo na ũgoti ona gĩtĩo ciothe nĩ ciaku Mwathani ngorwo nĩ niĩ njũragio ndone matũra makũgocaga kĩndũ na kĩnyendaga Ngai wakwa nakĩo kanjagĩra na nĩ waheire kĩrĩgĩrĩro gĩgũgatũra ndaima gũkũ thĩ amũkĩra ngumo na ũgoti ona gĩtĩo ciothe nĩ ciaku Mwathani ngorwo nĩ niĩ njũragio ndone matũra makũgocaga amũkĩra ngumo na ũgoti ona gĩtĩo ciothe nĩ ciaku Mwathani ngorwo nĩ niĩ njũragio ndone matũra makũgocaga Mwathani agohũrĩrai ladies he wega thank you ihinda rĩrĩ nĩ tũkwenda gũkaribisha JPRC nao matwarĩrie Mwathani arogocwo Bwana Yesu asifiwe ndamaka muno ndirera gitau haria ndona arume twi an absolute minority kanitha uyu ria atumia mokira twatigwo andu less than 10%. Actually haria hauma na wadada matano gukira niko mukuona atahe populated ndona gathina atumia mutikihunjiria arume moke kanitha to ni nyumukire ingi nona tatu anyiha muno Mwathani arogocwo ndokira ndumitwo ni JPRC njuge ciugo igire ithatu na ni maundu twarĩtie hau kaberero ni wega tumacokere to ni mumeho at the moment ithuothe tũrĩ atũria bũrũri ũyũ na for the last 2 weeks ni tuonete ũrĩa tũtreatetwo in the political theatre ya atĩ athuri hũthĩre kiugo kĩu to nĩo ndinona mũtumia ũrarumana nĩ makũrumana ciugo nditũ ũndũ kũigua to kũra news cia Kenya mwĩ metha-inĩ na ciana tondũ rĩu ona youth marauga ni wa babas wanatukanana ũhoro ũcio gatũthĩnia kuma rĩrĩa bũrũri ũyũ wahirwo wĩyathi maũndũ mamwe tũtitwamona tũtitwamaigua no nĩ makinyĩte na magatũkora na nĩ mũtũkĩrĩ namo ndĩrenda kwambĩrĩria nayo ĩrĩ my preamble because even the church where we belong and this space that we are using today nirongereire voice yao hari ũhoro ũcio na ithĩramu tondũ nĩ maracelebrataga thigũkũ cia Eid al-Fitr maroiga atongoria a gĩũteti mamenyetiwe nĩ bũrũri ũyũ marĩ aiki bũrũri ũyũ nĩ witũ ithuothe andũ milioni 50 arĩa Ngai ahete rũtha rwa gũikara gũkũ ũguo matige gũtũtwarĩrĩra ndeto-inĩ iratũrehera thĩna kana wagathoni mahinda marĩa tũrarera ciana tondũ mwana to nginya ingĩre kĩrathi acũthagĩrĩrio ũrĩa ũreka nake ageka tawe na ngwĩciria trend ĩyo ĩgĩthiĩ na mbere tũngĩkorwo tũrĩ ũgwati-inĩ ngwĩrĩtwo njarie ũhoro wa bata wa kuoya kura tondũ gĩtũmi kĩrĩa mũrona kwĩna ngarari nyingĩ ũguo na ũrugarĩ wa gĩũteti
nĩ tondũ mwaka tũkĩte ũgũkorwo ũrĩ mwaka wa gĩthurano. Na wa gĩthurano andũ nĩ marakĩgeria kuga niĩ nĩ mwega gũkĩra ũrĩa ũngĩ, na tũgagĩkora hau tũrĩ. Kuma twagĩa na katiba njerũ, ithurano iria tũkoretwo nacio from 2013 nginya ũmũthĩ. 2013 nĩ kwagĩire na andũ merejistire kuoya kura rĩrĩa kwerirwo andũ moe kura. Na andũ arĩa merejistire marĩ milioni 14 na merejistire gĩcunjĩ kĩa 85%. In 2017A, tondũ kwarĩ ithurano maita merĩ, andũ arĩa merejistire gũikia kura marĩ milioni 19. That was an increment of almost 5 million. Gĩthurano kĩrĩa kĩanarifairwo nĩ Justice Maraga na gĩtuĩka gĩcokerwo. Gĩacokerwo, andũ arĩa maumĩrire gũikia kura, they were only 38% ya milioni 19. Fast forward, tũgĩũka 2022, na ũkĩgĩa na ngucanio mĩrũgamano ĩrĩ, andũ metagwo Azimio na angĩ metagwo UDA, na UDA nĩyo ĩragĩtwatha. Na rĩrĩa twathire kũmateithũrana, andũ acio matiganire na kura 200,000 peke yake. Statistics ici tũramũrehera tondũ tũrorete hau nĩho tũrorete. Twĩna ciana nyingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ itoete kura. Na andũ moya kura, nĩ moyaga kura makamĩkĩra mũhuko na magakira nayo. Thaa ici twĩna movement ĩrambĩrĩirio nĩ andũ ethĩ, na nĩ ngũka hau, ĩretwo Niko Kadi. Marageria kuhimizana kana gũtindĩkana wenyewe kwa wenyewe moimĩre maikie kura. Moe kura na makoimĩra gũikia. Why? In the year 2024, mweri wa May, rĩrĩa thirikari yarehire bill ĩtagwo finance bill, nĩgetha mamenye mahũthĩro ma thirikari ũrĩa makũbangwo, mũrũrũngano wa andũ ethĩ nĩ waumĩrire na makiuga matikwenda magoti mongererwo tondũ aciari ao nĩ hatĩrĩrĩku na matirahota nginya kũ-afford thukuru, na angĩ nginya matirarĩa, mararĩa 1 meal a day. Na rĩu thirikari nayo ĩkĩrespond na kũma-crash. Mĩrũrũngano ĩkahũrwo na tear gas, na ciana nyingĩ igĩkua, iria ingĩ ikĩ-abductwo, na kuma hĩndĩ ĩyo gũkĩgĩa na ĩrĩa ĩtagwo paradigm shift. Atĩ mwana weciragia bũrũri wake nĩ comfortable na aciari nĩo mara-decide. Magĩtuĩka politically conscious. Na makiuga going forward, we are going to start our movement. Nĩo mareita Gen Z. And now every political formation wa this sort, gũtirĩ mũndũ ũtara-cite ũrĩa Gen Z marenda. Tondũ Gen Z nĩ 60%. Juge andũ arĩa methĩ wa mĩaka 35 gũthiĩ nathĩ. They comprise 65% ya resident ya bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. So that is a proportion of the population that you cannot ignore if you are interested in getting to a public office through vote. Na rĩu youth acio nĩo marahimiswo nĩ kila mũndũ, na twĩnao nginya gwitũ mĩciĩ-inĩ, makerwo mwĩtĩkĩre mume mwe kura. No kuoya kura nĩ ũndũ ũmwe, kumĩra gũcikia nĩ ũndũ ũngĩ. Ũguo rĩrĩa mwa make sure nĩ moya kura, reke mũmathaithe mageka kĩndũ gĩgwĩtwo kumĩra na nĩgetha maikie kura. Why do I say this? Mũteti ũmwe mũkaruĩrĩra kũhurũka ũgwĩtwo Raila, atũrĩte ahũranĩire ũthamaki kuma 1997. Na every time ahũranĩra, constituency yake ĩrĩa ĩ Lake Basin, na like juge western region of this country, maumĩrĩte piũ, rĩa maumĩrĩte piũ maumagĩra 57%. No twĩ gũkũ teti-inĩ na gũtindĩkana nĩo monekaga mũno me visible, tondũ mangĩrwo umĩrai kũgĩa na mĩrũrũngano, thirikari ĩricotaga, thigari hingaga kĩbĩra na Mathare nĩgetha matikaumũrũrũke. No guoka gũikia kura matiumagĩra. What am I saying? Atĩ kuoya kura nĩ ũndũ ũmwe, kumĩra gũcikia nĩ ũndũ ũngĩ. Rekei tũthaithe andũ aitũ maumĩre moe kura. Kura ĩroywo atĩa? Ũrabatara kĩbandĩ gĩaku, we present the registration station, ũkĩneane, ũhũrwo mbica,
unengerwo karithiti ka waiting ume uthie weterere uhoro wa gwaikia kura. Gitiriha tuwega ndiki itugite u twina thina ukoretwo ku for the last 3 weeks na ti thina ndaigua muhoithia very eloquently about it. Ni uhoro wa flooding. The flooding is being declared in some sections of this country as a national disaster. Todo bereo kurari na kiangazi gatuika ni affected more than 23 counties in this country, and relief food was being distributed. That quickly changed. Kuratuika riu ni mbura yurite neko ura miena yothe na andu ni maratwarwo ni kiguo aria angi matire micini muronire television ni hwae na guku Githumo we ugukomete utari na uru ugiukira gitanda nawe mwi mai-ini manene muno, you almost drowning in your own bedroom. Wa mbere tuhoere bururi uyu, wa keri twimenyerere. Hari muthenya akenya ingi especially guku Nairobi makinyire mici yao kiroko giki kingi na tukiona thina munene wa Kirinyaga Road na kuria kunginya Lavington na kuria Rugongo na maundu ma Ngai mari guka matikoragwo na guthura wi kirathi kiriku. As long as you are where you are not supposed to be, you'll be affected. Tumenye mbura eno eroura nginya mweri wa May, it will be there. Mai maratuika magukinya thurimo ha haria kuguru agikorwo nduri sure niki ki hau mbere tiga gukira hau na ko ni ugukira uhutahuti uguo na kamuti uigwe ka hakiri na irima tondu ni tui indo iria cietagwo manhole kuria mai mageraga nyingi ni ciairwo ni cia vandalizirwo ni andu aria mendagia scrap metal na ndiruga andu aria mendagia scrap metal nio ndira condemn aria mavandalize kuria andu mavandalizaga riu gagikora riu ni irima iriku muno na ungikingira hau ndungio ingi. Andu aitu wacheni tujihadhari, wona mbura ikienda kura we ukera andu aku ni kurenda kura aria mutari nao na we hari yori tafadhali jichunge. We need you in this country to build this nation because God has blessed us with a great nation. Ngai amurathime na mwike wega. Asanteni. Thank you JPRC ntondu wa gutwira maria me maitu na ni wega andu moe kura tondu ni engitutithania bara citu. Bwana asifiwe. Ihinda riri nitukwenda gwita Mr. Wachira ukiatwariria. Bwana asifiwe. Praise the Lord Church. Kwa majina ni Mwangi Wachira. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. For quite some time sijakuwa nikija, kuwa na shughuli kidogo kidogo hapa na pale, but today nimeona ni vizuri nije ndiposa tuweze kubarikiwa pamoja. On the same note, my chairman of the congregation, the members of the congregation, our elders, togu mwalia ucio alia oiga ujitikilie nyogerere hanini bwana chairman, because I'm in a political office. We have reached a time that our country needs real prayers. If we are not going to pray for our country will come down crumbling big time. That is not the way that we want to go. That is not the way that is the way we don't want to go. And for the third time, aria mahoyaga mwathani mathie na mbere na kumuhoya, because we have reached a time that we have been brought into bedroom matters in national TVs. It was a shame, very shameful for us. And as also a member of JPRC, I also emphasize na nyite guoko mwalia ucio woiga ati adu mathie moe kura.
hiyo ndio ile kitu ambaye inaweza kukusaidia, isaidie watoto wako na isaidie nchi. By the end of chairman, end of this month of March, we are going to have something that is called mass registration. Andũ acio matigũkorwo rĩu magĩikara kũrĩa wabici, they will come out, maigaitwo kila constituency, kila mahali, muthi hau mwoe kura. Mũndũ ũngĩkorwo atarĩ na kĩbandĩ, chairman, the youth, I am ready to assist na tuhakikishe andũ acio nĩ moya kura nĩguo magĩkinya gũthiĩ kuoya kandi ya gũka vote magakorwo marĩ eligible. So let us pray, let us do what we are supposed to do, because you don't vote, you put a bad government. You vote, you put a bad government. Chairman, ndirerirwo ndehe ngeithi ni my boss, my MP, Embakasi West constituency, na rajira muri o hamwe nake. I'm trying to get him here jikaire thi nyone kana ni eguka kuria mahoya tena niguo ahote kwariria kanitha wake wa PCEA, because he is a full member of PCEA Umoja 1. The other one, it's our tradition for the last 3-4 year guka thiini wa kanitha uyu na kurehe form cia bursary. Ndireragwo ni my dad bwana chairman ati andu ni maroria form cie ku ndari arariganirwo no muthi ndarehe form icio na bwana chairman tuguthie marathon tondu rucio ndirenda muiyurie form icio na ndicikue hwaini. Tuesday twambiririe kwandikira ciki niguo andu moke ciana igicoka gucoka cukuru cicoke cukuru ciena ciki. I have around 25 forms na party A aria muguthura nego request akorwo no wokire Embakasi West no ke apply for bursary, kindly ndogoke kuoya form ino tondu twamekira hare thiini wa computer marĩtwo mauma maita meri, it will be rejected. Riu kwewe gakorwo a spoiled, so you will follow these instructions party A na gutire kuiyuria college or universities. So now, my chairman, it's my great honor gukunengera form ici 25 na tondu ukirio mzai ni ndirongereire ingi ithatu ni tondu nayo ukirio mutongoria thiini wa kanitha uyu umenye andu acio so nide ona mateithike. Ngai wa muoya murathime na thina mbere na kumweka wega. Thank you very much and be blessed. Kabegoti chairman. Wapi makofi ya Bwana Waigwa? Wapi makofi ya Bwana chairman wetu wa Embakasi West? Ile thimu iria nyitite goko ne nyinge muno membasa itu ni tondu wa kuria kai mwaka uyu tutararirikano ni Bwana wa Shira abaye ni chairman witu wa Embakasi West. Na Ngai ni mwega ria twariria kinjira ni hageria kumianda up and down na ni atuhe form 25 na no akaigwa ni ndakiongerero ciakwa cigano na cia gitio ni nguga Ngai akurathime na gwike wega ni tondu tukuheana guku uguo. Uyu ni bitu wa gwiciarira na uyu ni bitu twendete muno na tunyitagirira andu aria maranjuragia horo wa bursary ni twareherwo ni our brother ni our chairman. Ngai aturia gwikite wega ndakana kuime aturia kuhete hinya we na no kwaria utare waria uria urenda tondu kurigana uria wanatwikira ithui gutire kundu tutange gutwara tuko defend tuko protect na maundu mothe. Wapi makofi ya Bwana wa Shira? Ngai akurathimia gwike wega na wona iki onokorwo no ajira hau niho koma ona iki uturehere tutiganitie. Ngai akurathime na gwike wega. My secretary koguo mundu renda bursary umuthi muhanganie na maratathi mara mothe marendekana. Muthenya wa rucio chairman ne gatutumira andu moke matuoni uria ikuihurio ciihurio rucio na niguo muthenya wa Tuesday iheo ceki. Koguo tuthondeketwo na tukabangwo wega muno ni chairman bitu na tukauga ni wega na nyenda kunengere form ici ciothe niguo andu aria megukwenda kuihuria na andu aria mekwenda
guteithika magokora maheo fomu ici kuringana na uria mabataire. Ngai akurathime nawe na gwike wega. Thank you, Mr. Washira. Nĩ ũteithio ũrĩa ũheaga kanitha ĩno. Ngai wa moyo akwende na agũtũrie. Tũgũthiĩ kũhoerwo ciana. Ciana iria ciothe igũkũ, please mũke mbere. Nĩ Elder Kimani. Aya, sorry. Sorry. Kwaya mũtũhingĩre na rwĩmbo. Kwaya.
Thank you, choir. Thank you, nĩ nyĩmbo njega. Hũrĩrai andũ acio therũ hĩ, othe matumĩra na arĩa matwarĩria. Ihinda rĩrĩ tũkũheo Kĩmani nĩgetha ahoere ciana. Tũrahoya ciana iria mwĩ igũrũ na arĩa mwĩ gũkũ, mũke mũhoerwo ciana ciothe, please. Tuharakishe kidogo, tulete watoto. Tusimame wazazi. Keituhoe. Nitwagutia Mwathani, nitwagucokeria ngatho ni tondu wi mutugi. Ni wega ni tondu wa ciana icio tuhete Mwathani cirĩ kĩrathimo thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Twacihotha moko-inĩ maku Mwathani, tukahoya ũthiĩ na mbere gũcitongoria, ũthiĩ na mbere gũcimenyerera, makĩria ici nini mũthamaki mwega. Twamahoera nginya health yao mũthamaki mwega, ũthiĩ na mbere kũmeka wega. Kũrĩ ciana ingĩ Mwathani cituranĩirwo tũgĩcuturania na ici cihaha Mwathani ingĩ cirathi-inĩ. Mwathani twamahotha moko-inĩ maku Mwathani magĩthiĩ na mbere na gũthoma, guoko gwaku Ngai korotũra kũrĩ Mwathani iria cingĩkorwo cirĩ ndwaru Mwathani, cina mathĩna ma mwĩrĩ Ithe witũ, twahoya ũrogĩcoka gũcihonia Mwathani,
urogicoka guciika wega. Ni kuri na ciari mwathani marerireria kugia ciana, tukahoya mwathani urohingia merire ma ngoro ciao, no twarane hamwe nao mwathani no meke wega. Aciari ciana ici mwathani twamahotha moko-ini maku Ngai, uthi na mbere kumahe umenyo na ugi, uthi na mbere kumahe patience na wendo mwathani iguru ria ciana ici Ngai, no mateithie kumarera na kumatara na kumonereria njira ciaku muthamaki mwega. Nitwakwenda kudeclare muthenya wa umuthi ati ciana ici cigutura thiini wa nyumba yaku matuko mothe ma mioyo yao, mature magutungataga mwathani na mature gwaku, marathime no meke wega ni thiini wa ritwa ria ithe witu twahana twacokia ngatho. God bless you. Ici nene reke tucirekererie cithi church school, tutigwo tu ona tutu tunini. God bless you. Thank you, Elder Kimani. Nitũgũthiĩ kũigua tũkĩanĩrĩrwo maũndũ marĩa me mbere itũ na Elder Francis Buru. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mwathani agoco kanitha. Tobe ituhurire kwaya makofi. They have really done us proud. Kuma kiroko nimwakenirie, mulifurahisha roho zetu kutoka asubuhi. Na kugerera wathani wa kanitha uyu ningwenda kumunyita inyuothe ugeni muthenya wa umuthi na muigue haria hagiriire. Na angikorwo twina mugeni wothe no arugame nigetha tumkaribishe rasmi. Kwina mugeni? Kuronekana ithuothe ni wenyeji. Nitauliza kwaya, hata sisi tukaribisheni. Nitũgũthiĩ na mbere na matangatho. Christian Education nĩ ĩracokia ngatho nĩ ũndũ ũrĩa mwamanyitĩrĩire na mbeca cianyu ona mahoya hĩndĩ ĩrĩa marĩ na Christian Education Day. Nĩ tũrerwo nĩ evangelism mweri 29 wa gatatu 2026 nĩ gũgakorwo na worship afternoon ĩrĩa ĩgakorwo kanitha-inĩ ũyũ, koguo gũtigakorwo na fellowship cia district. Tugathiĩ na tucoke nigetha tuke to worship hamwe nao. Mweri 22 wa gatatu 2026 nĩ ũmũthĩ Presbytery Fellowship ĩrĩa ĩkũrĩa tena nĩ tũrerwo tuke akũnyitanĩra nao. The Easter Holiday Holy Communion nĩ gakorwo kuo on 1st April 2026 kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ. Nĩ tũramenyithio rĩngĩ kwĩna Presbytery Kesha kũrĩa Umoja PCA na ĩkambĩrĩria thaa 3 mũthenya wa Friday mweri 27 wa gatatu 2026. Health Board arĩa mekuo Njuti nĩ Peter Kife ogoro mwekuo mũrũgame na Susan Wairimu. Kife niwe ucio rugamite ungikorwo na gathina gogothe in regard to health mumone nimekumuteithĩrĩria. PCMF nĩ iratwĩra arĩa othe mahingũrĩirwo kũrĩaga gĩathĩ moe kandi ciao cia gĩathĩ, na magatwĩra atĩ Thursday fellowship ciao no cirathiĩ na mbere. Ndĩna marũa na nĩngũmathoma uria maandĩkĩtwo. Thanksgiving Sunday 12th April 2026. Receive greetings in the name of Jesus Christ.
We are pleased to inform you that Sunday, April 12th, 2026 have been set aside as Thanksgiving Sunday. This will be a special time for us as a church to gather together to thank God for his goodness, protection, and provision throughout the year. We encourage each member to prepare their heart and come with gratitude as we offer our thanksgiving to the Lord through worship, prayer, and giving. Let us be reminded of the psalmist's word. Give thanks to the Lord, for he is good. His love endures forever. May the Lord richly bless you as you prepare to bring your thanksgiving. Yours faithfully, Elder Joseph Gojiri, Session Crack. We have a card. Kanithani uracokerio ngatho ni Elder Jane. Neno niyo kadi. A very beautiful card matutumeire. Maraiga atiriri. Thanks for all your support and empathy during the demise of our dad, from Elder Jane wa Mwangi. Thengio muno ni undu wa guthikiriria. Maritwa njitagwo Ũmbũrũ wa Njoroge na ndikire muhonoko. Asanteni. Thank you. Maria me maitu tuhinge Ngai agwike wega. Tuguthie riu mathomo-ini maitu. Ithoma ria mbere rirauma hari Nehemia 9:16 nginya 21 tugithomerwo ni Esther Jerry. Na thio ithomo ria keri rikuma kuri John 8:12 nginya 14 tugithomerwo ni Damaris Jabi. Karibuni. Toguo mwaigua ithoma ritu tukuriona Nehemia 9 kwanja 16 nginya 21 na ndio ngumuthomera gitagwo Esther Jerry na mwathani thiini wa ngoro yakwa gaituthome. Na riri andu acio maithe maitu ni mekire maundu menenehetie magikiumia ngingo ciao na magitigana kuigua maathani maku, magikirega gwathika ona kana maririkane maundu maku ma kugegania maria wekire thiini wao. No riri ni kumia momirie ngingo ciao ona ningi tondu wa uremi wao magithurira munene mecokie ukombo-ini wao. No riri we niwe Ngai muohaniri na muma andu na muiguaniri tha muno na nduhiuhaga kurakara na uiyuirwo ni tha na nduigana gutigana nao. 18 ningi ti theru hindi iria makorirwo methondekeire njaũ ya gutwekio makiuga ati ino niyo Ngai yaku iria yakurutire bururi wa Misiri na magikorwo maguthirikitie na maundu maingi ri. Ti theru we tondu wa uria tha ciaku cingihite muno ndwatiganire nao kuu werũ-ini. Gĩtugĩ kĩu gĩa itu gĩa kũmatongoria na njĩra gĩtieherire igũrũ rĩao mũthenya ona kana gĩtugĩ kĩa mwaki gĩa kũmamũrĩkĩra njĩra ĩrĩa magĩrĩirwo nĩ kũgera gĩkĩehera harĩo ũtukũ. 20 ona ningĩ ũkĩmahe roho waku mwega wa kũmataraga na ndwamahatire mana ciaku ati matigacirie ona ukimahe mai ni undu wa nyota uria mari naguo. 21 na niyo yakurikia. Ti theru ni miaka 40 watuire umaheaga irio kuu werũ-ini na matire kindu ona kimwe magire na nguo ciao itigana gukurira kuo namo maguru mao matiaibire kuu. Ithoma no rirathi na mbere. Mwathani agocwo. Ithoma ria keri kuma Johana 8 muhari wa 12 nginya 14. Johana 8:12 nginya 14. Nie nguthoma njitagwo Jabi wa Mburu
na nĩ honokete. Jesu nĩ mwathani. Kei tũthome. Nake Jesu agĩcoka akĩarĩria andũ rĩngĩ akiuga, niĩ nĩ niĩ ũtheri wa thĩ. Mũndũ anũmĩrĩra niĩ ndarĩthiaga na nduma, ĩndĩ arĩgĩaga na ũtheri wa muoyo. 13. Afarisai magĩkĩmwĩra atĩrĩ, ũkumbũra ũhoro waku we mwene, ũira waku ti wa ma. Nake Jesu agĩcokia akĩmera atĩrĩrĩ, ona ndaumbũra ũhoro wakwa niĩ mwene rĩ, ũira wakwa no wa ma, tondũ nĩ njũĩ kũrĩa ndoimire na ngamenya kũrĩa ngũthiĩ. Inyuĩ mũtiũĩ kũrĩa nyumĩte kana kũrĩa ngũthiĩ. Mwathani arathime kiugo gĩake gĩtheru, narĩo rĩĩtwa rĩake rĩtũũre rĩgocagwo. Amen. Thank you. Athomi aitũ, Ngai amwĩke wega. Tũkwenda gwĩta praise team matutongorie na ũndongorie Mwathani Jesu nĩgetha twĩte mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũndongorie Mwathani Jesu ndĩ mũgeni werũ-inĩ, ndĩ mũhũthũ mwene hinya, nyitana guoko gwaku, we mũgate wa igũrũ, hũnia ngoro yakwa, hũnia ngoro yakwa, gĩthima kĩa maĩ ma muoyo therũka thĩinĩ wakwa, narĩo itu rĩa ũtheri nĩngwenda rĩndongorie, norĩo rĩngĩ nyonia njĩra rĩrĩa ngũthiĩ ũtukũ, rĩrĩa ngũthiĩ ũtukũ. Hinya wothe na twagũcokeria ngatho, ĩtĩkĩra kwarĩria ngoro ici citũ ona meciria maya maitũ, na nĩgetha tũkũmenye nawe ũtuĩke Ngai witũ na ithuĩ tũtuĩke ciana ciaku. Ĩtĩkĩra gũtũtaũrĩra kiugo gĩkĩ Mwathani, na ithuĩ tũrĩ mbere yaku Ithe witũ, nĩgetha ũtũteithie gũkwĩhoka na gũkwĩrĩgĩrĩra ona gũgwathĩkĩra. Tũkĩrĩ mbere yaku Ngai, na niĩ nĩ niĩ ũyũ ndĩ mbere yaku, ĩtĩkĩra kũhũthĩra nĩ tondũ we nĩwe Ngai, ndirĩ na hinya wakwa mwene, ndahoya gũtongorio na kũrĩithio nĩwe. Twarĩrie nĩ twetereire ihoya rĩa wĩtĩkio kũgerera kũrĩ Mũrungu Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Tunaweza tukaketi. Nĩ ngwenda kũmũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani, Mwathani arogocwo. Mũrĩega. Ngeithĩria mũndũ ũcio ũngĩ mwĩre nĩ wageithio nĩ karanja ka Juja. Getagwo karanja ka Juja. Nĩkuo ndungataga ndĩ mũhunjia kũu thĩinĩ wa parish ĩgwĩtwo Juja Parish, na nĩ ngũgatha Ngai nĩ tondũ wa kanya gaka. Njĩtĩkĩriai njuge atĩ nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, na ũhoro ũcio ũkanjigana. Bwana Yesu asifiwe. Ndĩna kĩĩrĩgĩrĩro na ndĩna gĩkeno kĩa ũhonokio nĩ tondũ wa kwendwo nĩ Ngai. Tageithie mũndũ ũcio ũngĩ ũmwĩre ikara tarĩ kiugo ũrenda kũigua. Rĩu kũrĩ ũndũ mũngĩikara amwetereire ndĩmwĩre kana ndĩ wa tamu ĩmwe kana igĩrĩ. Twathoma thĩinĩ wa buku ya Nehemia, na ũngĩrora ciugo iria twathoma nocio ciugo iria cirĩ thĩinĩ wa the book of Exodus, na ũngĩcũthĩrĩria thĩinĩ wa buku ĩyo ya Nehemia, chapter 9, you start from
verse 9 utanakinya 16 ni ugukora ati ocigo icio no irecokera ocio ati Ngai ni atũraga nao na ni amathiaga mbere ena gĩtugĩ gĩa itu nigetha rĩmahumbĩre nĩ tondũ Ngai ona marĩ andũ aganu ona marĩ andũ matamũiguaga na andũ matarĩ atheki Ngai ndaigana kũmatirika ndaigana gũtigana nao. And we are saying gwĩtĩkia Ngai ũyũ ũtacenjagia, trusting the unchanging God, gwĩtĩkia na kwĩhoka Ngai ũyũ ũtacenjagia. Ciana cia Isiraeli thĩinĩ wa rũgendo rwao nĩ kwarĩ na maũndũ marĩa macemanagia namo, no thĩinĩ wa maũndũ macio macemanagia namo Ngai ndaigana kũmatirika, ona gwatuĩka nowe wamarutire ũkombo-inĩ, ona gwatuĩka nowe watwaranaga nao, ona gwatuĩka nĩ amarũagĩrĩra. Kiugo kĩrauga atĩ andũ aya Ngai nĩ amathiaga ũtukũ agatuĩka gĩtugĩ kĩa mwaki na nĩgetha andũ aya makahota kuona, na ningĩ rĩrĩa kwĩ mũthenya agatuĩka gĩtugĩ kĩhana itu gĩa gũtwarana nao na gĩa kũmahumbagĩra nigetha matikae kuona ũgwati, agagĩtwarana nao na kĩrĩkanĩro gĩkauga atĩrĩrĩ, ona gwakorwo marĩ omia ngoro na marĩ andũ aganu na matekũigua na mategwathĩka, Ngai ndaigana kũmatirika, akamaheage mana, akamaheage maĩ ma kũnyua, ona makinya werũ-inĩ, ona kwaga kĩndũ mangĩrĩa, ona kwaga kĩndũ mangĩnyua, Ngai akahũthĩra Musa rũthanju rwake akamahe maĩ. Ũguo nĩ gũkiuga atĩa atĩ ithuĩ no tũkorwo tũrĩ werũ-inĩ, no thĩinĩ wa werũ ũrĩa tũrĩ nĩguo Mwathani no mwĩhokeku, tondũ no arĩthiaga na mbere na gũtũmenyerera na gũtũrĩithia thĩinĩ wa mawerũ marĩa tũrĩ. Gũtirakĩmakania ũkoretwo werũ-inĩ ũyũ ihinda rĩigana atĩa, gũtiramakania ũkoretwo werũ-inĩ ũcio ihinda rĩigana atĩa. Mĩaka 40 Ngai atwaranĩte na andũ aya a Isiraeli, Ngai amamenyagĩrĩra, Ngai amarĩithagia, Ngai amagitagĩra, Ngai amonekanagĩra, marĩ andũ matekũmũigua, marĩ andũ mategwathĩka, no Ngai ũyũ ndaigana kũmatirika. Oro nawe gũtiramakania ũkoretwo werũ-inĩ ũcio ũkoretwo ho ihinda rĩigana atĩa, Ngai no mwĩhokeku. Ngai ũrĩa warĩ kuo kĩambĩrĩria ona ũmũthĩ rũciũ nowe ũrĩ kuo. Ngai ũcio warĩ kuo kĩambĩrĩria, Ngai ũcio watwaranĩte na andũ aya Isiraeli, nowe ũrĩ kuo ũmũthĩ ona rũciũ arĩ o kuo. Jesu akiuga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ ũtheri, I am the light, niĩ nĩ niĩ ũtheri, na mũndũ ũrĩa wothe ũgathiĩ naniĩ kana ũgakorwo arĩ thĩinĩ wakwa ndarĩ hĩndĩ akagera nduma-inĩ, ndarĩ hĩndĩ agathiĩ na nduma. Ũguo nĩ kuuga atĩ hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na ũtheri andũ matigũaga, hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ ũtheri-inĩ tũtingĩhĩngwo, hĩndĩ ĩrĩa tũkũgera njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na nĩguo tũinaga njĩra ĩno ya gũthiĩ igũrũ ti hũthũ ĩrĩ. No rĩrĩ, no tũngĩthiĩ na Jesu no ahũthie rũgendo rwitũ. Mwathani arogocwo. Werũ-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo Mwathani no ahũthie rũgendo rwitũ. Maũndũ merĩ marĩ na ũtiganu kũringana na ithoma rĩa mbere na ithoma rĩa kerĩ. Number 1, rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa gĩtugĩ, the pillar, the cloud and the fire, physically Ngai nĩ atwaranaga na ciana ici cia Isiraeli, na nĩguona Ngai akĩmatongoria akĩmera tũgũthiĩ na gũkũ, na agathiĩ amatongoretie ũtukũ akamahumbĩra, makaga kuona mogwati, makaga kũringwo nĩ riũa, na hwaĩ-inĩ gwatuka akamenya kũrĩ na nduma, matingĩhota gũthiĩ, akamatongoria na gĩtugĩ kĩa mwaki
nigetha mahote kuona njira. In the New Testament, in the Old Testament, it is physical. Pillars of cloud and fire. But in the New Testament, Negai kugerera Roho Mutheru agatutwaraga, agatuonagia, agatugitagira na agatumenyagirira kugerera maundu-ini macio. Na koguo ihinda-ini ta riri no wage kuona gituge kia mwaki, no wage kuona Ngai akuhumbirite. But again, through the Holy Spirit, God helps us and makes us move in the situation iria turi thiini wacio. Nigukienda gukiuga ati Nehemia arenda gutuonia atiriri, ndi mwehia ona wanyona, mehia maito ni maingi, no tha cia Ngai ni ikirite mehia maito na ni ihumbiraga mehia maito. Ndi mwehia ona wanyona, ndi mwehia ona wanyona. Kuma riria nie ndaciarirwo ri ndio mwehia. Mwathani arogocwo. No wehia ucio wakwa Mwathani na utugi wake ni auhumbiraga na akaunina. Na ningwenda gukiuga atiriri, we na nie no tukorwo turi weru-ini, no ni njokire nigetha ngwire atiriri, weru-ini ucio ri thiini waguo, weru-ini ucio ragerera Mwathani no mwihokeku. Weru-ini ucio ragerera, mathina-ini macio ragerera, maundu-ini macio ragerera, ni wega gwitikia ni kuri Ngai, tondu Ngai ndekureka ukwire weru-ini ucio. Ta njira mundu ucio ungi ndugukwira weru-ini, Mwathani ni egukumiria. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwathani ni egutuhe gutwikania kwa magegania thiini wa weru uyu turi. Kungikorwo ciana ici cia Isiraeli citiakwireire weru-ini, orona ithue tutigukwira weru-ini. No ni ngwenda gukiuga ni kuri maundu matatu monekaga weru-ini. 3 things, maundu matatu maria associatagwo kana thiini wa weru uria turagerera. Na weru uria ungikorwo ukigerera no kiundu-ini kiu uragerera gikugiteire hinya, gikuhinyiriirie, giguikariire, uraigua totangitorania. Undu wa mbere, weru, the wilderness is a place of separation. Hindi iria Ngai atutwaririria weru-ini, hindi iria Ngai atutwaririria maundu-ini, ni wega kumenya ati ni gutweherania aratweherania na andu na maundu nigetha tumwihoke. Bwana Yesu asifiwe. He separates us from a place of help to a place of depending upon him. Agaturuta uhoro-ini wa kundu turionaga, kundu turibataraga uteithio na tukawona, na agatutwara kundu eguturuta kumwihoka na kumwigirigira. Bwana Yesu asifiwe. Hindi iria Hagari aingatirwo, na ni kuri utiganu wa Hagari na Hagai. Kuri andu maugaga hindi iria Hagai aingatirwo, ni hindi iria Hagari aingatirwo ni Iburahemu agikinya weru-ini. Akinya weru-ini, Ngai kou weru-ini gutiari kindu kingi tiga oro Ngai. Koguo ni ngwenda gukwira muru na mwari wa ithe witu, hindi iria wi weru-ini, hindi iria uraigua tokinyite weru-ini ri, ni wega kumenya ati weru-ini gutire kindu kingi tiga Ngai. Njirira mundu ucio ungi weru-ini ucio ri thiini waguo no Ngai wikuo. We wi wa Ngai mutheri, riria wi weru-ini gutire kindu kingi ungicemania nakio tiga Ngai. Na nikio muini wa rwimbo aikiririe akiuga, riria Hagai aingatirwo kwa Iburahemu, na Ismaeli magikinya weru-ini, namo mai maria kuete magithira, akiagaga weru-ini agicaria mai, mwana kirira woi woi mami mai, woi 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 mami nenyotie, woi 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 mwana wakwa gutire mai, na ithuĩ weru-ini mwana wakwa na gutire mai. Hindi iria ahingukire maitho Hagari, noguo nire githima, na Ngai akĩigua kiriro kia mwana, mwana ucio wari weru-ini. Oguo na thiini wa weru uria uri thiini waguo,
mwathani nĩ araigua kĩrĩro gĩaku. Njĩrĩra mũndũ ũcio ũngĩ mwathani nĩ arakũigua. No wone ta wĩikarĩte kũu mũno, no wone ta wĩikarĩte kũu ihinda iraya, no wone ta ũtiganĩirio, tondũ nĩngwenda kuga atĩrĩrĩ, andũ nĩ matiganagĩrio, andũ nĩ matigaga andũ arĩa angĩ, twanatiganĩrio twanekora, no nĩngwenda kuga atĩrĩrĩ, kiugo gĩaku kĩa mũico kĩna mwathani Jesũ. Bwana Yesu asifiwe. Kiugo gĩaku kĩa mũico gĩtirĩ na arata aku hĩndĩ ĩrĩa wĩ werũ-inĩ. Kiugo gĩaku kĩa mũico kĩna mwathani Jesũ. Kiugo gĩakwa kĩa mũico kĩna Jesũ. Kiugo gĩakwa kĩa mũico kĩna mwathani. No ndũrendĩkĩriga maitho-inĩ ma andũ, no maitho-inĩ ma Ngai ndirĩkĩriga. Kiugo gĩakwa kĩa mũico kĩna Jesũ. Kiugo gĩakwa kĩa mũico kĩna mwathani. Andũ no marĩkie nawe, andũ manambĩrĩria na makamenya kaũhoro gaku na magagagatwarithia, no matingĩhota gũtwarithia marĩkie. Mwathani arogocwo. Andũ no magĩe na kiugo gĩaku gĩa kĩambĩrĩria ũrĩa wambĩrĩirie. Andũ no magĩe na kiugo gĩaku gĩa gatagatĩ-inĩ harĩa mũkinyanĩtie, no kiugo gĩaku kĩa mũico kĩrĩ na mwathani Jesũ. Ona ciana cia Isiraeli werũ-inĩ, kiugo kĩao kĩa mũico kĩarĩ na mwathani Jesũ, na nĩkĩo aramagitĩra, nĩkĩo aramatongoria na itu, nĩkĩo aramatongoria na gĩtugĩ kĩa mwaki, tondũ kiugo kĩao kĩa mũico kĩrĩ na mwathani Jesũ. Number 2, werũ-inĩ, in the wilderness, that place, hĩndĩ ĩrĩa ũkũigua atĩ we nĩ ũkinyĩte werũ-inĩ, nĩngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, it is designed to create a total dependence. Hĩndĩ ĩrĩa wekora werũ-inĩ ũcio, ũtwarĩtwo kũu nĩgetha Ngai agũteithie, nĩgetha ũhote kũmwĩhoka. Ngai acũthĩrĩria kona rĩngĩ ndũramwĩhoka nĩ tondũ wa maũndũ marĩa wĩnamo na kũiganĩra kũrĩa wĩiganĩire, then he decides agagũtwara werũ-inĩ. No werũ-inĩ ũcio agũtwara, ndanagũtwara kuo nĩgetha kũpunish. It is not a place of punishment. Ndagũtwarĩte kũu. Arĩa tũrĩ werũ-inĩ, mwathani arogocwo. Ngai ndatũtwarĩte werũ-inĩ ũcio nĩgetha atũninĩre kuo. It is designed, the wilderness that you are in, it is designed so that God will create total dependence. Nĩgetha we uhote kũmwĩhoka, nĩgetha we uhote kũmwĩrĩgĩrĩra. And therefore, number 3, it is not a place of punishment, but preparation for promised land. O werũ-inĩ, mwathani agũtwarĩte na agagũkinyia. Ũrabatara tu kwĩhoka Ngai na kũmwĩrĩgĩrĩra, tondũ kũu werũ-inĩ ũcio ti kũherithio ũraherithio, no nĩ gũthondekwo na kũharĩrĩrio nĩgetha ũtonye bũrũri wa kĩĩranĩro. Mwathani arogocwo. Koguo thĩinĩ wa kĩũndũ kĩu ũragerera, mwathani nĩ ekwĩgocithia nĩ tondũ wakĩo. Mwathani nĩ ekwĩgocithia nĩ tondũ wa irumi icio ũrumĩtwo. Bwana Yesu asifiwe. Ndikaga gũkũ kwanyu nĩ kũrĩ ahonoki meho menyitaga ta tũkombe twa ciana kũrĩa nja, makaruma na makarĩkia na magacoka magoka Sunday makarĩa gĩathĩ. Ndiũĩ kana gũkũ kwanyu nĩ kũrĩ ahonoki arĩa maunangaga arĩa angĩ magũrũ, makĩũragia nĩkĩ tuonete thĩinĩ wa ciamani witũ, thĩinĩ wa gĩkundi gĩkĩ nĩkĩ tuonete. Ũcio no werũ, ĩra mũndũ ũcio ũngĩ wĩyũmĩrĩrie, Jesũ no okaga. Bwana Yesu asifiwe sana. Tondũ nĩ kũrĩ Ngai werũ-inĩ ũrĩa ũtwaranaga na ithuĩ. No gũkorwo wĩ werũ-inĩ wa wĩra, no gũkorwo wĩ werũ-inĩ famĩlĩ-inĩ yaku, ndũramenya kũrĩkia atĩa na kũrĩrorwo nakũ. Hĩndĩ ĩyo ũtaramenya kũrĩikara atĩa rĩ, ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna, nĩ arĩ kuonagia maũndũ mega, akwehererie marĩa ũgĩ ini ũndũ wa
mwĩhoke we tondu wehoka acio mũriganĩtie nao nĩ megũgũte. Wehoka acio mũriganĩtie nao no megũgũtirika. Ciana cia Isiraeli ona gwakorwo ciarĩ njaganu, ona gwakorwo matiathĩkagĩra mũgambo wa Ngai, Ngai ndaigana kũmatirika. Na kĩrĩkanĩro gĩkauga atĩrĩrĩ, marĩ werũ-inĩ akĩmahe gĩa kũrĩa na akĩmahe gĩa kũnyua. Ũguo nĩ kuga Ngai ona ro kũu ũrĩ ndaretiga gũgũcugurikĩra. Na ningĩ ona gwakinya ona hĩndĩ ĩyo yothe mathiĩte ũguo, kĩrĩkanĩro gĩkauga atĩrĩrĩ, ona gwakorwo nĩ mathire ihinda inene mĩaka ĩyo yothe, magũrũ mao matigana kũimbĩra kũu werũ-inĩ. Mwathani arogocwo. Ona matigana kũgĩa iroruha marĩ kũu werũ-inĩ. Ũguo nĩ kuga atĩ maũndũ-inĩ marĩa tũragerera, Ngai ndarĩ hĩndĩ akareka tuone ũru. Bwana Yesu asifiwe. Ngai ndarĩ hĩndĩ akareka tuone ũru. Ngai ndarĩ hĩndĩ akareka tuone ũgwati maũndũ-inĩ marĩa tũragerera. Hallelujah. Athuri arĩa mũrĩ gũkũ, Ngai ndarĩ hĩndĩ akareka muone ũru. Mwĩyũmĩrĩria ndaigua mũrũ wa ithe witũ auga tũrĩ anini. Bwana Yesu asifiwe. No ũndũ tũtanaheo rwĩmbo. Korwo nĩ tũhairwo rwĩmbo nĩ tũngĩonekire tũrĩ aingĩ. Rĩu twagĩikara kũu tũnyaganĩte ũguo no twa. No rĩu nĩ ũkwenda kũmũria atĩrĩrĩ, by the way, atumia. Rĩu tondũ mwĩ gũkũ mũtigire athuri anyu kũ? Ũthamaki ũyũ ũrĩ nĩ witũ ithuothe hamwe na ciana ci. By the way, nĩmwe ndigagwo atĩrĩrĩ, wenda tanjũria mũndũ ũcio ũngĩ wendaga gũthiĩ matu-inĩ wĩika ũgeke atĩa? Ũkamboeka mũno matu-inĩ. Ũngĩthiĩ wĩkore wĩika matu-inĩ nĩ ũkamboeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Geria tũthiĩ nĩ ma mũndũ atue ũkona muoyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na we nowe ũngĩthura ũrĩa ũkwenda. No ũthure gũtũũra werũ-inĩ wĩikarĩtie. No Ngai ndarĩ hĩndĩ agagũtiga werũ-inĩ. Bwana Yesu asifiwe. Na koguo nĩ wega gũkĩmenya atĩ werũ-inĩ ũrĩa tũrĩ kuo, Mwathani no mwĩhokeku. Ndĩkie na maũndũ mana. Number 1, ni wega kwĩhoka Ngai na kwĩhoka mahinda make. God's timing. Trust his timing. Ni wega kwĩhoka mahinda ma Ngai na his timing. Tondũ Ngai nĩoĩ maũndũ marĩa ũragerera, nĩoĩ kũrĩa ũriumĩrĩra, na nĩoĩ mathĩna marĩa ũgũcemania namo. Na koguo nĩ wega kwĩhoka Ngai na kwĩhokaga ona hĩndĩ ĩrĩa kwĩra ũthiĩ ukamenya nĩ hĩndĩ ya gũthiĩ. Trust his timing. O ta ciana ici cia Isiraeli mĩaka 40 werũ-inĩ o mehokete Ngai na mamwĩrĩgĩrĩire. Number 2, resting in unchangeable faith. Resting in unchangeable faith. Kũhorera na gũikaraga oro hau wĩtĩkio-inĩ ũcio ũtaracenjia. Tondũ rĩrĩ nĩ kũrĩ maũndũ mangĩũka matũme tuone ta Ngai ariganĩirwo nĩ ithuĩ. No nĩ wega kuga atĩ Ngai gũtwarana na ciana cia Isiraeli atuĩkĩte itu, atuĩkĩte gĩtugĩ kĩa mwaki, na nĩgetha andũ aya mone ũtheri. Ũguo nĩ kuga oro na ithuĩ Mwathani nĩ atũhete Roho Mũtheru na no atũtongorie nĩgetha ithuĩ
tuhote gutorania werũ-inĩ ũyũ. Ona hĩndĩ ĩrĩa mang'ana, ona hĩndĩ ĩrĩa maga kũmwĩhoka, ona hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na thĩna, Ngai ũyũ matiganĩirie, no athire na mbere na kũmatongoria. It is also important for us to trust and to obey, nigetha Mwathani ahote gũtwarana na ithuĩ. And number 3, his presence and guidance. Gũkorwo ho kwa Ngai mĩtũrĩre-inĩ itũ. Gũkorwo ho kwa Ngai, the presence of God, thĩinĩ wa maũndũ maitũ na mwĩkĩra-inĩ wa maũndũ maitũ, Ngai akoragwo ho. Mwathani arogocwo. How I pray that thĩinĩ wa maũndũ marĩa ũreka na matua marĩa ũtuaga, Ngai nĩ akoragwo ho. Ta wĩyũrie kana itua rĩrĩa ũtuire ũmũthĩ Ngai nĩ auma ho. Tori ũcio ũngĩ ũgĩtua kwĩhumba ũguo wĩhumbĩte Ngai nĩ auma ho. Tondũ ona mwĩhumbĩre-inĩ nĩ ũkwenda kuonania Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. Ihoya rĩakwa nĩ atĩ thĩinĩ wa mwaka ũyũ wa 2026 ũndũ wothe ũrĩkaga ũrĩwĩkaga nĩ tondũ wa ũgoci wa Ngai. Ũndũ wothe ũriugaga nĩ tondũ wa ũgoci wa Ngai. Kũndũ guothe ũrĩthiaga nĩ tondũ wa ũgoci wa Ngai. Ask yourself, where is God? Ngai arĩko thĩinĩ wa kĩũndũ gĩkĩ ndĩreka. Ngai arĩha thĩinĩ wa mĩario ĩno ndĩraria. Hĩndĩ ĩrĩa gũikara thĩ ũgacukana, hĩndĩ ĩrĩa gũikara thĩ ũgacambia andũ arĩa angĩ, hĩndĩ ĩrĩa gũikara thĩ ũgakinyia ũhoro o ta ũrĩa mũini wa rwĩmbo oinire, mũkinyia ũhoro. Na inyuĩ mũrĩega tondũ nĩ ngwĩciria redio cianyu nĩ njega cinaga nyĩmbo cia mĩthemba yothe. Hĩndĩ ĩyo gũkinyia ũhoro rĩ, wĩyũria atĩrĩrĩ, am I doing the right thing? The presence of God and his guidance nĩ kũhota gũkata ũrĩa Ngai angĩenda. Tondũ ciana ici cia Isiraeli mĩaka 40 kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩ Ngai ndaigana kũmeherera na ndaigana kweheria itu rĩu, ona ndaigana kweheria gĩtugĩ kĩu, atwaranire nao tondũ Ngai arĩ mwĩhokeku. Ona gwakorwo nĩ magaga kwĩhokoka, Ngai ndaigana kũmatiganĩria, akĩambanĩrĩria rũgendo nao na akĩrĩkia nao. Ũguo nĩ kuga ithuĩ ona hĩndĩ ĩrĩa twauma wega-inĩ wa Ngai, Ngai ndatwehagĩrĩra, akoragwo arĩ o hamwe na ithuĩ o atwetereire tũcoke wega-inĩ wake. Ithuĩ nĩ ithuĩ tumaga wega-inĩ wa Ngai, no Ngai ndarĩ hĩndĩ atũtiganagĩria. He is ever present. Number 4, trusting God's path. Kwĩhoka njĩra cia Ngai. Trusting God's path. Arĩ na arĩa ithe witũ, rĩmwe na rĩmwe Ngai njĩra iria tũgeragĩria ti njĩra njega, ti njĩra horeri, nĩ njĩra ciĩna mathĩna, nĩ njĩra ciĩna maũndũ maingĩ, no nĩ wega kwĩhoka Ngai ona njĩra-inĩ icio. Mwathani arogocwo. Tondũ Ngai no akũgeria gacĩra karaihu, no ũmane atĩ no arĩgũkinyia. Ngai no akũgererie maũritũ-inĩ, no ũriumĩrĩra o kũrĩa augire nĩ ũkaumĩrĩra, tondũ Ngai ndageraga shortcut. Bwana Yesu asifiwe. Na koguo thĩinĩ wa werũ ũcio ũragerera, ĩtĩkĩra Ngai agũtware, ĩtĩkĩra Ngai akuonia ruti ĩrĩa ũkũgera, tiga kwenda gũtũrĩkanĩria hau ũrona tarĩ hakuhĩ, tiga kwenda gũtũrĩkanĩrio hau raithi nĩgetha umĩre, ĩtĩkĩra kũrũmĩrĩra njĩra cia Ngai, because nĩoĩ kũrĩa aragũtwara na nĩ aramenya kũrĩa ũriumĩrĩra. Mwathani arogocwo. Na tondũ nĩ arauga nĩ egũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ, na agatwĩrĩra atĩ we nĩwe ũtheri, nĩ ngwenda gũkiuga atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩrũmĩrĩra Jesũ aturure. Gũtirĩ mũndũ ũngiuma Jesũ thutha athiĩ na nduma, tondũ arĩa mamumaga thutha mationaga nduma na matitwaranaga na nduma. Na koguo nĩgetha niĩ nawe tũhote gũtorania werũ-inĩ, ĩtĩkĩra ndĩkie na maũndũ maya matatũ. Number 1, thĩinĩ wa werũ ũcio ũrĩ thĩinĩ waguo, in the situation that you are in, na nĩ ũraigua piwa atĩ wĩ werũ-inĩ, ndĩ werũ-inĩ niĩ, mathĩna nĩ maingĩ, ng'aragu na nyota,
Ing'auro na nyamudeani no tondo Jesu muoyo niye nongo. Thĩinĩ wa werũ ũcio rĩ thĩinĩ waguo maũndũ matatũ. Number 1, learn to surrender. Wĩrute kwĩrekagĩrĩria kũrĩ Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa mũtungatĩri egũtũhe gĩathĩ tugaga atĩ nĩ tũkũroria ngoro citũ na igũrũ. Taroria ngoro cianyu na igũrũ. Ndĩrarutanaga kĩrĩra mũthenya wa Thursday na ndĩrarutaga arũme arĩa tũrandimitaga ndĩramera. Hĩndĩ ĩrĩa twauga tũroria ngoro citũ na igũrũ, ritararĩ ũngĩroria ngoro yaku na igũrũ, taroria ngoro yaku na igũrũ ritararĩ. Ka ngoro cianyu ikoragwo mĩtwe tondũ mũreka ũũ. Ũguo nĩ gũkiuga atĩrĩrĩ, in the wilderness learn to surrender. Tiga gũikara kũu werũ-inĩ na wĩikare kũu werũ-inĩ ta ũramenya kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka wĩ werũ-inĩ. Surrender to God, because in the wilderness God is with you. And therefore in the wilderness surrender your pride. Jerera mũndũ ũcio ũngĩ surrender your pride. Na wĩmenyerere ndũkagũthwo. Kũrĩ mũndũ ũngĩ na surrender pride yake. Surrender your pride. Tiga mwĩyagurio. Bwana Yesu asifiwe sana. Hello. Tiga gũikara ta igũrũ wa mũtharaba. Njĩra mũndũ ũcio ũngĩ nĩ rungu rwa mũtharaba, twĩ rungu rwa mũtharaba. Tiga gũikara ta igũrũ wa mũtharaba. Kĩyambaga gũkũ. Utige kwĩyamba. Radio cia Nyeri mũrenda gwĩtua honokiega mũno citinyitaga rũu. Yakwa nĩ inaga, yakwa ti honoku, ndĩmenyaga rwĩmbo rũrĩa inaga na rũrĩa tagĩrĩirwo nĩ kũina. Tiga kwĩyamba mwarĩ wa ithe witũ. Twĩ rungu rwa mũtharaba. Ambia jirani yako chini ya msalaba. Ona wĩ werũ-inĩ ka chini ya msalaba. Ona warutwo werũ-inĩ, surrender your pride. Ikara rungu rwa mũtharaba. Tiga ngobie taumira igũrũ woka gũcera ũcoke. Twĩ gũkũ thĩ, njĩra mũndũ ũcio ũngĩ nĩ gũkũ thĩ. Nĩ gũkũ tũrĩ. Bwana Yesu asifiwe. Gũkũ nĩkuo tũcemanagia na mathĩna. Gũkũ nĩkuo tũkoranaga na iũndũ. Gũkũ nĩkuo tũbutagwo wĩra. Gũkũ nĩkuo tũraharaga tũrarĩ itonga. Mwathani arogocwo. Gũkũ nĩkuo tũhonokaga tũkerira mehia maitũ tũkauga ndarĩ mwĩhia. Ndĩroherwo mehia makwa. Tondũ nĩ tũgeraga werũ-inĩ. No na werũ-inĩ ũyũ tũragera nĩ kũrĩ Ngai. Na nĩ egũtwarana na ithuĩ. Number 2, engage in prayer. Tuĩka mũhoi. Ta njĩra mũndũ ũcio ũngĩ tuĩka mũhoi. Hau ti andũ aingĩ mendaga. Hau ha kũhoya ti andũ aingĩ mendaga. Andũ mendaga kũhoya hwaĩ-inĩ nĩgetha matigakue rũcinĩ mekore mokĩrĩte. Mau nĩ mahoya marĩa andũ mekĩrĩire mũno. No nĩ ngwenda kuuga tondũ tũrĩ werũ-inĩ nĩ wega gũikaraga tũkĩ-engage ourselves in prayers. Tũikare tũkĩhoyaga nĩgetha tũkaigua Ngai. Nĩ ngwĩraga andũ a Gĩthũngũ ndũngĩaria na Ngai arie. Njĩra mũndũ ũcio ũngĩ wĩrute gũkira. Bwana Yesu asifiwe sana. Tondũ nĩ kũrĩ andũ mararia mũno, tera mũndũ ũcio ũngĩ andũ nĩ maririe mũno. Wanga Wanjirũ wa Okrandi ũrakĩra andũ marĩ wĩra. Rĩu na andũ nĩ maririe mũno. Na ciĩko hatirĩ. Bwana Yesu asifiwe. Harĩ mũndũ ũraugire atĩ gũtirĩ mũndũ wĩna experience ya mũtĩrĩre ũyũ mũno. Punguza advice. Tera mũndũ ũcio ũngĩ punguza advice. Punguza advice. Nĩ mũratote. Werũ-inĩ punguza advice. Wĩhoke Ngai no mwĩrĩgĩrĩre. Tondũ niĩ werũ ũrĩa ndagerire ngĩtonya twakorana nawe tũtiragerera maũndũ mahanaine. Bwana Yesu asifiwe. Wewe wĩna mathĩna maku na niĩ ndĩna makwa. Punguza advice, twĩhoke Ngai. Mwathani arogocwo. Ona ũtongoria-inĩ punguza advice. Nĩ ũmenyire mũno. Twĩ rungu rwa mũtharaba. Nĩ ngwenda wĩikare ũkĩririkanaga maũndũ-inĩ mothe tũikare rungu rwa mũtharaba. Number 3, choose to follow divine instructions. Wĩrute kũrũmĩrĩra instructions kana kũrĩa ũrerwo na ũrĩa ũrerwo wĩke. Ciana ici cia Isiraeli irĩ werũ-inĩ
Musa ni ameraga kirai oro uguo muone uria Ngai ekumuhotanira makamukira makamwira we ni twakwirite utige kureka tume goko ureke tuture turi ngombo tutungate ya Misiri aya. Musa akamwira Ngai arauga atiriri, stand still, kiroro uguo weyonere uhotani wa Ngai. Mwathani arogocwo thiini wa weru cio ragerera ri, in the wilderness that you are in, kiroro uguo weyonere uhotani wa Ngai. Tondu maundu maria uragerera na mathina maria uracemania namo weru-ini ndwitorio ni tondu ni kuri Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Noguo nigukienda gukumiriria ngwire atiriri muru na mwari wa ithe witu, nie nawe tukwihoka Ngai atutongorie na itu na gitugi kia mwaki thiini wa maundu macio turagerera na matanya maitu. Twihoke Ngai ati ni egututongoria na ni egutukinyia kuria endaga tuthie. Mwathani ndatwetire agatuninira weru-ini. Mwathani ndakurutire kwanyu agakuninira guku, o ta uria tarutire ciana ici cia Isiraeli nigetha cininire weru-ini. Tiga nio magire gwathika na kwaga kurumirira uria Ngai endaga. Kirikaniro kirauga ati ona hindi ria mathondekire ng'ombe na makianjia kumeinamirira na kumihoya, Ngai ndaigana ona kurakara ni tondu wao, ona arakara ndaigana kumatiganiria. Uguo ni kwenda gukwira atiriri, ona kou uri na mathina mau uri na maundu mau uragerera, Ngai no akwendete na ari ona bata nawe. Kiugo giaku kia muico kina Mwathani Jesu oro kou uragerera. Kiugo giaku kia muico gitire na andu anyu, kiugo giaku kia muico gitire na arataku, kiugo giaku kia muico gitire na mundu oro wothe. Kiugo giaku kia muico kina Mwathani Jesu. Choose to follow instruction even when they don't make sense. Tondu rimwe ma-advice mamwe matimekagi sense. Mwathani arogocwo. Maundu mamwe matimekagi sense. Ciana cia Isiraeli, uyu ni Firauni amaumite thutha arenda kumoraga. Riri ni iria itune. Kihinda-ini ta kiu Musa akarugama akamera ati kirai oro uguo muone uhotani wa Ngai. Kiu ni kiundu practically it doesn't make sense. No riri ni kuri Ngai, follow instructions. Ona hindi rio taramenya kuri urathie, ona hindi rio taramenya njira yo Ngai akugereirie ya kana ni ya muthiururuko kana ni ya guthie naku, itikia Ngai utigane na thina. Ni turugame na iguru. Jehova we Ngai monene, we Ngai monene, Jehova we Ngai monene, maweko makune mane. Oh Jehova we Ngai moigwatha, we Ngai moigwatha, Jehova we Ngai moigwatha, maweko makune mane. Oh Jehova netwaguthathaya, netwaguthathaya, Jehova netwaguthathaya, maweko makune mane. Oh Jehova netwoigane wega, netwoigane wega, Jehova netwoigane wega, maweko makune mane. Oh Jehova mokera ogocie, amokera ogocie, Jehova amokera ogocie, maweko makune mane. Gutire na gutire, gutire onge nowe, gutire na gutire, gutire onge no uga gutire, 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 gutire onge nawe, gutire, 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 gutire onge nawe. Netwagotea
mũrĩithi mwega na twoiga nĩ wega nĩ wagĩrĩire kwambarario gũtirĩ ũngĩ nowe gũtirĩ Gũtirĩ ũngĩ tawe Gũtirĩ ũngĩ tawe Akerubi ona serafi maroiga gũtirĩ marainama makainamoka makoiga we Ngai gũtirĩ Gũtirĩ ũngĩ tawe gũtirĩ ũngĩ tawe twagatha na twatea rĩtwa rĩaku Ngai Ithe mwene hinya wothe tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe twakwĩhokera mĩtũrĩre itũ ona thĩinĩ wa werũ ũrĩa tũragerera ũtuĩke gĩtugĩ ũtuĩke mwaki nĩgetha ũtũtongorie ũtukũ na ũtuĩke itu nĩgetha ona hĩndĩ ĩrĩa tũgũthiĩ mũthenya mwathani mogwati-inĩ na maũndũ-inĩ ũtũmenyerere na ũtũgitagĩre nĩ twakwĩhoka na nĩ twakwĩrĩgĩrĩra tondũ nĩ waria na ngoro citũ na ithuĩ we are not going to give up because you have not given up on us nĩ twakwĩhoka tũrĩ werũ-inĩ maũndũ-inĩ marĩa tũragerera atĩ kiugo gitũ kĩa mũico nĩwe wĩnakĩo ihoya rĩa wĩtĩkio kũgerera kũrĩ mũrũguo Jesu Kristo twahoya ona rĩu ningĩ twacokia ngatho amen. God bless you. Bwana asifiwe. Thank you mchungaji nĩ gũtũmenyithio na tũrĩ werũ-inĩ ũyũ Ngai nĩ aratuona. Bwana asifiwe. Na atwĩra tũtirĩ igũrũ rĩa mũtharaba twĩ rungu wa mũtharaba ke tũtũre hau tũgocaga Jesu. Hinda rĩrĩ nĩ tũgũthiĩ kũruta iheo iria Ngai atũrathimĩte nacio tũgĩtongorio nĩ Elder Gladys. Bwana asifiwe. Nĩ ihinda rĩa kũrehe iheo citũ. Nĩ ngũria andũ arĩa mena tithe moke mwena ũyũ na arĩa mena thanksgiving moke mwena ũyũ. Tithers uje. Thanksgiving this side. Pande huu mwingine tithe. Ane ngũria ndungata ya Ngai kĩmatware mbere ya Ngai. Tithers na thanksgiving. Tusitekere kurugama. Twagatha rĩtwa rĩaku Ngai Ithe mwene hinya wothe na mũmbi wa igũrũ na thĩ. We ũheanaga indo ciothe Ithe witũ ũgatũtua ramati nĩgetha Ithe witũ tũkororagĩre. Nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ndungata ici ciaku Mwathani cioka mbere yaku cirĩ na gĩcunjĩ gĩa 10 na gĩcunjĩ gĩa gũcokia ngatho nĩ tondũ wa maũndũ wĩkĩte na maũndũ marakwĩhokera Mwathani. Tũkwenda kũmaneana moko-inĩ maku nĩ tondũ wa gwĩka ta ũrĩa we wendete na ũrĩa ugĩte. Na nĩ tũkwenda gũkũhoya atĩ Mwathani gĩcunjĩ gĩkĩ kĩngĩkorwo nĩ kũrĩ na ũndũ oro na ũmwe kĩarĩirio gĩkohithanio naguo wĩgiĩ bamĩrĩ ici na andũ aya ĩtĩkĩra kũhingia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mũrũguo Jesu Kristo. Na rĩu aya Mwathani ũrotũma mone wega nĩ tondũ wa gũgwathĩkĩra na gwĩkaga ũrĩa kwagĩrĩire. Twagũthaitha Mwathani arĩa moka nĩ tondũ wa gũcokia ngatho amũkĩra ngatho ciao, na arĩa moka nĩ tondũ wa kũrehe gĩcunjĩ gĩa 10 ĩtĩkĩra kũmarathima
na makirio menyerere icio matigwo nacio Mwathani nigetha cimateithie na nigetha iteithie family yao na andu ao na maundu mao na nigetha Mwathani wigocithie kugerera kiu giatigwo. Twagucokeria ngatho na twakurehera icunje ici tukenete tumenyete ne ciaku no gucokia twagucokeria kinini kia irio tuhete gicirathime no turathime ihoya ria witikio kugerera kuri Muruguo Jesu Kristo twahoya ona riu ningi twacokia ngatho. Amen, amen. Deacons. Otarato gutagathiirwo uhoro wa worship experience iria twinayo ta evangelism on 29th. Niturahoya kanitha itondu tutire na funds cia guthondeka muthenya ucio na nigetha wagirire, so we are kindly requesting you kiria wina kio ukionyitirire utungata uyu wa igana wa magana meri kiria Ngai aguteithitie nakio na nigetha muthenya uyu ugakorwo uri successful. Karibuni wote kiria wina kio ta evangelism tutirarega. Karibuni. Gothera newe wigiteine kia unene wendoke iginaneka naria mane ngotane narekoro andu amenya unene aretwa riaku
thank you muno Ngai amurathime haria ciauma Ngai acokie kindu na kingi deacons wakuje Tusimame. Unaigiaga utoga muingi Tina Jesu ni sawa. Ngai tuhoe Mwathani nĩ twagucokeria ngatho oro rĩngĩ nĩ matega maitũ twarehe kũrwe gatũrũme ka ũthingu Jehovah Ngai, this is part of what you have given unto us nĩ tondũ ũratwĩra na kĩrĩa gĩothe twĩna kĩo mũthamaki mwega nĩ gĩaku na nĩkĩo twacirehe kĩgongo-inĩ gĩaku mũthamaki ũrĩ tha tũgĩgũcokeria ngatho nĩ kĩrĩa ũtũhete Mwathani twagĩgũthaitha hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ũtuĩke wa gũkĩrathima kĩamũkĩre mũthamaki wa matu-inĩ reke kĩrute manukato kũrwe Ngai nakĩo kĩaruta manukato mega Mwathani nayo hote kũrekereria irathimo ciaku rathimo ro ũmwe witũ Mwathani wa tambũrũkia guoko na rĩu Jehova Ngai ona ũrĩa ũtauma twamũiga moko-inĩ maku na tondũ njĩra ciothe Mwathani nĩwe ũhingũraga mũthamaki ũrĩ tha twahoya Mwathani oro nocio mũririkane na ũmũhingũrĩre mĩrango ya irathimo na nĩgetha gĩũka nyũmba-inĩ yaku Jehova ndakanoke sandu ĩngĩ moko matheri no agoka arĩ mũndũ mũrathime nĩwe twagĩkũhoya ũcirathime Mwathani cikĩruta wĩra waku ũtuĩke wĩra mũrathime na wĩra mũtheru na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya ona ningĩ twacokia ngatho amen. Mwathani agocwo nĩ twakinya ihinda rĩngĩ rĩa kũrĩkia niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Jacinta wa Gĩthĩnji na Jesũ nĩ Ngai thĩinĩ wakwa Ngai amwende na mwĩke wega back to you. Ona ingĩaga maũndũ maingĩ Harĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ Tina Jesu nĩ sawa. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ ona tũngĩaga maũndũ manene tũkorwo twĩna Jesũ maũndũ maitũ mothe nĩ mega. Wacha tu appreciate kiongozi wetu wa ibada. Kiongozi wetu wa ibada, mhubiri wetu Karanja na yako, asante asante. Mathani mega macio nĩ tũgũcokeria Mwathani ngatho nĩ gũkorwo atĩ nĩ atũrathima wega na kiugo kĩaingĩra kũringana na ũrĩa Mwathani witũ ekwendaga. No kũ-elaborate maũndũ matatũ tũrathiĩ kũrĩa gwĩtagwo tena Presbyterial Fellowship. Koguo praise and worship ũrĩa tũmũĩ tũrahoya na tũkenda kũmenya atĩ ũmũthĩ nĩ ithuĩ marorete igũrũ Ngai witũ amũhũthĩre ta kĩndũ gĩake kĩa goro na kĩndũ kĩega tũkiuma haha bathi itũ ĩ harĩa stand by waiting for you plus anybody else ũrenda gũthiĩ tena koguo bathi ĩ harĩa ũguo andũ arĩa othe marenda gũthiĩ tũthiĩ kũrĩa Presbyterial Fellowship. Nĩ wega rĩmwe gũthiagĩra kwĩyonera kanitha citũ kũrĩa ikoragwo na andũ makahota kũrathimwo hamwe koguo korwo gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ ĩtĩkĩra gũthiĩ tena PCA. The same case applies to the district. Gũtirĩ andũ elders yani thiei okorwo kwĩna mĩbango ya district okorwo kwĩna mĩbango ya district gũtirĩ ũndũ ũrarũgama either Sunday ũmũthĩ na Sunday ya mweri 29 Sunday ya mweri 29 twĩna experience that is a worship experience tũngĩbanga district tũkĩrĩkia ũguo andũ macemanie merane tondũ hena maũndũ twĩna mo ma district kwĩna kaũndũ pending ka district na nĩ karenda input ya elder koguo nĩ tũkuga arĩa mangĩhota kũbanga ũmũthĩ macemanie just meet arĩa mangĩbanga Sunday immediately after service cemaniai tondũ maũndũ mothe nĩ maitũ. Nĩ ũndũ wa basari icio twateithio nĩ our brother chairman mũndũ wothe wĩna request ya kwenda kũheo basari nĩ ũmũthĩ ũthiĩ ũthondeke maratathi maku no tũrehere maratathi macio ũmũthĩ by 6 today nĩguo mahote kũrorwo wega na thimũ mũhũrĩrwo nĩguo rũciũ nĩ gũka na kũihũria. Koguo gũtirĩ kũhurũka thiĩ maratathi marĩa mothe marendekana by 6 ũrehe gũkũ nĩ mekũrorwo hũrĩrwo thimũ rũciũ maihũrio nĩguo twandĩkĩrwo ceki by Tuesday. Koguo maũndũ macio mothe nĩ maitũ
na Ngai twatũrathime na twĩke wega na mũthenya wa Saturday ugo tũrauga twĩna experience nene mũno twĩna mũhunjia mũnene na nĩ tũrona haha kũrĩ andũ aitũ tũra request patron witũ nĩ tũra request andũ matũhe indo rĩmwe bwana chairman watũheire maĩ tũkĩnyua maĩ gũkũ na tũgĩkena mũno nĩ tũrenda maĩ nĩ tũrenda indo ingĩ na kũrĩ andũ manjĩra kũrĩ andũ mekũheana indo kũrĩ andũ mekũheana nĩ ũndũ wa Mwathani we ũrabanga wĩka wega kanitha waku Ngai arokũhe nyingĩ arokũmakia na indo iria gũkũhe nĩ tondũ nĩ akwendete arokũgegia arogũkenia we ũrabangĩra kũhe Mwathani ndũkarore thutha na ndũkarore mwena na mwena Mwathani no gwĩkĩte ũguo no gũtuĩte ũguo no ekũhete hinya no ekũhete mĩhũmũ no ekũhete wega ũcio wothe koguo ndũkage kũruta we wona Mwathani agwĩkĩire ruta indo ciaku cia mũthenya wa Sunday ũngĩenda kũgũra kĩndũ we sema tu watu evangelism patron ona patron na andũ evangelism marugame evangelism asimame yes mkipata hii timu yote hii semeni kitu mnataka kutoa ni nini peana ido ona segege hatũrĩa raji Sunday ni sawa chairman hatuna namna titore tuga nitugatigo tũrĩ hakuna no mũndũ angĩcirie nĩ kũgũra kilo 20 kilo 50 tukombine waigwa tukombine hiyo hakuna kitu hicho nĩ ũndũ mũhũthũ mũno no kwaga rĩ tũkũiganĩra nĩ tondũ wa Mwathani mũgena wiki njana athime na Ngai twatũrĩa tũrathimĩte hingo ciothe Central District matigo hanini twarĩkia service ĩno nacio angĩ mekũruta matigo Ngai twamũrathime na mwĩke wega tusimame zote rwĩmbo rũu tũkũthiaga naruo Shadi Jesu de sawa ona igiaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona igiaga ũtonga mũingĩ ĩna Jesu de sawa ona igiaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona igiaga utonga mũingĩ ndĩna Jesu de sawa. Nĩguo Mwathani twoiga mĩaraho mĩega atĩ no twage utonga mũingĩ na maũndũ maingĩ no twĩ nawe Mwathani twĩ harĩa hagĩrĩire nĩ amu we nĩwe ũteithio witũ wa hakuhĩ nĩwe rĩũrĩro ritũ Mwathani o nĩwe riumagarĩro ritũ na ihũndũkĩro ritũ Ngai nĩtũkwenda gũcokeria ngatho mũno Mwathani nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũtua matigari nĩguo tũke tũkũgoce hamwe na indo citũ Mwathani nĩ ũndũ wa marĩa mothe ũtwĩkĩire nĩ wega ithe wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo gwaku hamwe na ithuĩ na angĩkorwo Mwathani nĩ twaria na tweka twaima wega-inĩ waku Mwathani nĩ twahoya kuoherwo nĩwe Ngai kiumia gĩũkĩte Mwathani ĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ twahoya riũa rĩaku rĩa wega rĩtwarĩre Mwathani na tũngĩkagomana haha mũthenya wa kiumia ngumo na ũgoci nĩ ciaku Mwathani twagũtĩĩa na twakwambarĩria na twiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na mũrũguo Jesu Kristo twahoya na ningĩ twacokia ngatho wega to Jesu Kristo na Roho Mũtheru ciothe amen amen. Studio. Must worship in spirit and in truth. Thank you, Jesus. Worship Him. Join
chapter 4, verses 24. What a honor and a privilege, Lord. On Sunday, 29th March 2026, PCEA Society Church welcomes you to our forward and afternoon of worship. Oh, Jesus. Guderera utugine. Yes, Lord, we believe in you, Lord. Prepare your heart for a powerful encounter in God's presence. Our worship minister of the day, Lucy Wageshi. Come on, worship him. Worship is more than a song. Together with this Sunday, the 29th of March 2026 at PCEA Society Church, hosted by the parish minister Reverend Albert Gikonyo, LCC Chair Elder Patrick Karaja, and the PCEA Society Church fraternity. We praise. The speaker of the word, Mother K. Mwathani agocwo twakinya mwisho wa githomo kia muthenya wa umuthi. Ngai amwende na mwike wega na mugie na wiki ya irathimo. Tungikona nio ringi ni Ngai sante no tukagoca ritwa riake. Ina thayo na Ngai amwike wega.